Akiaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Lenkishon Kajiado ya gatagati, Lenku oigite utamburukia wa maahinya ndũrĩ ũraheo kanya ga kũgĩa na maciaro, na ũguo he bata gũtiga hĩngĩ kĩa gũcenjia gatiba kuona kũmbwo kwa iturwa ingĩ no bũrũri gũgũthĩnia. Devolution can do a lot more than it is doing, but he has done something. We want to propose that devolution be given time so that after considering or evaluating it 10 years, 20 years from now, we consider whether there is a need for alternative or we grow it. Akihĩmbĩria ngirimiti ya president na mũtongoria wa mung'ethaniro kũrutithania wĩra marĩ hamwe, Lenku nĩ orĩtie atongoria gũtigana na ũteti wa ukabira na ithenya-inĩ rĩu mahĩmbĩria ituge inya cia president. Wakati sasa ni ya kujenga uchumi, ni ya kujenga taifa, ni ya kupunguza mambo ya ufisadi ambayo kwa taifa letu imekuwa ni kero, sio kwa counties tu lakini kwa taifa mzima. Mambo ya ukabila bado haikai sawasawa, na nataka kuwaomba wa Kenya tujenge taifa moja kama watu moja. Mwene wake Minister wa mathako Rashid Chesa nĩ okireire atongoria rũrĩrĩ rũu arĩa makoretwo makĩraihĩrĩria mbaru na thirikari kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Ona kũrĩ ũguo Chesa nĩ anyitĩte mbaru kũnyitana kwa rũrĩrĩ rũu na akaregana na kũmbwo gwa kĩama kĩmwe. Wamesema ya kwamba sasa wakati umefika, ifwe kama Waluya lazima tukuje pamoja. Na mimi vile vile ninaunga mkono. Ninasema sisi kama Waluya lazima tutakuja pamoja, na lazima tutakuja pamoja tutafute mahali penye serikali inatengenezewa. Nĩorĩtie rũrĩrĩ rwa Luya kũnyita mbaru thirikari ya Jubilee na methemane na atongoria arĩa makoretwo makĩmahũrithania na thirikari.